Thutha wa President William Ruto gwathana arutwo othe arĩa marĩ mĩciĩ kuma na wagi wa bithi maingĩre thukuru iria metĩtwo, arutani amwe na mũmbunge wa Ndia George Kariuki nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na namba ya arutwo arĩa maraingĩra cukuru. Makĩaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutani aya maugĩte ona thengia wa rĩathani rĩa President William Ruto irathi irĩ ũtheri kuona aciari nĩ maregete kũmatwarĩra arutwo. Tutikwenda kuona mwana ona ũmwe ũrĩa ararĩkirie grade 9 aikarĩte mũciĩ. President nĩ ararutire amri, arauga mwana wothe ũrarĩkirie grade 9 athiĩ grade 10, akorwo ena uniform kana ndarĩ na uniform, akorwo ena school fees kana ndarĩ na school fees, mwana wothe athiĩ grade 10 nigetha ciana citũ ithiĩ na mbere na gĩthomo. Classes hazina watoto, infrastructure kali kali, na mimi kama principal wa Gacharo nashangaa, nashangaa. So a challenge again kwa wazazi wetu, watoto wameenda wapi? Singeletewa watoto wa senior school. Wazazi hawaleti watoto hapa, tukwenda ciana cia kuraihu cituĩkage nĩcio irateithĩka. Koguo hau aciari nĩ ndamũhe homework. Ciari tũrehe ciana ithome nĩ tondũ Gacaro, Gakĩndũ, Kathaka, Gathuthĩ-inĩ and all these other schools, ciana citũ nĩ irarĩkia thukuru na imwe igathiĩ oro kũu kũrĩra oro kũu after completion, which is very, very sad. Bring your children here and I know they are going to get good courses and they are going to excel in life. Mũmbunge wa Ndia George Kariuki akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona aciari makĩng'athia gũtwara ciana mathukuru-inĩ ta ũrĩa mathĩtwo. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kakamega, arutani a mathukuru matigĩtwo na kĩagago makiuga ona thengia wa rĩathani rĩa President matirĩ na mbeca cia mahũthĩro ma arutwo. Wanapata wengi hawana hizo pesa, wanakuja maybe na nusu ya hizo pesa, na wengine kwa vile wanatoka eneo ile ambayo tunaelewa kwa shule zetu za hapa karibu na ndugu zao wanasoma hapa, tumeelewana na wazazi tukakuja hapa na njia ambazo tunaona wanaweza wakalipa hiyo karo baadaye. Arutani aya oho nĩ matetete kuma na wagi wa mabuku, wagi wa arutani arĩa mohĩgire gũthomithia mathomo ma mũtaratara wa CB. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.